Yang'ania othe nĩ metĩkania ĩgatarwo. Hangĩkorwo na thĩna wa rũri rĩ, no nginya magĩe na mũcemanio nĩgetha maiguanĩre mũikia ũyũ wa kura nũwe kwendaga gũthura. Maiguithanĩria ĩgatarwo ĩkanengerwo mũndũ ũmwe kana ũrĩa ũngĩ. Na ũndũ ũcio nĩ ũkoragwo ũgĩtũma rĩmwe mũtaratara wa kwanĩrĩra mũhotani mũno makĩria gĩturwa-inĩ gĩa president ũhane tũraikara mũno, ũndũ ũrĩa ũigaga bũrũri na wagagu. Hena ũhotekeku wa mahinda macio mekĩrĩtwo gatiba-inĩ ma kiumia kĩmwe kuongongererwo hihi nĩgetha ũtari wa kura ndũkahanyũkio? Wa mbere nĩ atĩ ĩyo ĩkoragwo ĩrĩ constitutional timeline, ta ũrĩa tugaga atĩ every Tuesday ya kerĩ ya August after 5 years no mũhaka tũkorwo na gĩthurano kĩnene, ta ũrĩa bũrũri wa America ugaga thutha wa mĩaka 4, mweri 20 January, no mũhaka mehĩtithie president mwerũ. These are constitutional timeline ya America ĩrĩ thĩinĩ wa article 33 ya gatiba kao. So ona ithuĩ tugaga, so warĩkia hau tweka gĩthurano, tũgacoka tũkauga no mũhaka IEBC ĩanĩrĩre maumĩrĩra after 7 days. Na nĩ ũkũririkana twathondekire gatiba gaka kerũ thutha wa maũndũ marĩa mahapenire 2007. Makwĩhĩtithio ũtukũ. Gwĩtithio ũtukũ la ũkaigua atĩ mũndũ ena nĩ araruga matokeo anga kũ ũngĩ anga nĩ athire namo kanitha, such events. Nĩ tondũ wa tondũ wa kwaga gũ create kĩndũ gĩtagwo anxiety kana hihi kuona ta kũraiywo, nĩkĩo IEBC yerirwo no mũhaka ĩkorwo na 7 days. Maũndũ maya mamwe mangĩaga kũhingio no marehe kĩndũ twĩtaga constitutional crisis, tondũ you have gone beyond a constitutional limit kana hĩndĩ ĩrĩa ĩrĩtwo gĩgatiba. Koguo no mũhaka tũkorwo twĩ very cautious. Wa mbere no atĩ rũciũ kwahingwo thaa 11, anything that will be announced kwambia rũciũ rĩrĩa mũgakorwo mũgĩtabulate haha ĩgakorwo ĩrĩa twĩtaga provisional result. Provisional result no mũhaka ĩyo nĩyo ya 34A, constituency B na C, no mũhaka ĩthiĩ kũrĩa ũguo ĩkĩrwo ĩtuĩke verified na ĩkĩrwo mũkonde nĩ Chebukati kũrĩa ũguo, na arĩkia acoke a declare. Nĩ tuonete trend kuma twahĩtũkia gatiba gaka ga 2010, tukona atĩ majorly mahũthagĩra thikũ ta 3 kana 4 gũkorwo hihi nĩ marora matokeo. Na nĩo mũno athathaũri aingĩ kana political expert marageria kũhũthĩra precedence ĩyo, makauga ta hĩndĩ ĩyo ĩngĩ matangathire Saturday, mũgeka mathabu mũkona. Mwaka wa 2017. Ĩĩ, matangathire Saturday. Ona 20 2013 matangathire Saturday. Rĩu ũkona Wednesday, Thursday na Friday nĩ maiganĩte, na hihi ũkona hita mangĩtangatha mũno. Nĩkĩo ũigua andũ makiuga the earliest, not on a provisional basis, tũngĩhota kũmenya president nĩ mweri 13. Na rigarĩ andũ acio ona magĩthiĩ gũtangatha, ona hĩndĩ andũ ma complainaga 2017, Chebukati nĩ aririkanirie andũ arĩ nginya na next week. Koguo ona nĩ kũgeria ageretie. Koguo no mũhaka tũhote kũnyita maũndũ maya na tũmenye commission ĩrĩa ĩna ũigĩrĩrĩki wa gũtangatha president no ĩmwe, ĩrĩa ĩtagwo IEBC. Ĩnĩ atha mũndũ no eke tabulation ya mathabu make. Nĩ media nĩ ciraheirwo wĩra wa gũtara mathabu na gwĩka. Ciama nĩ cihetwo onacio rũtha rũu rwa gwĩka mathabu na kũhota gũkorwo nĩ magũtara. Na mũndũ ũrĩa wĩna ũigĩrĩrĩki, ĩrĩa tuga a singular role ya kũ announce candidate na kũ declare the winner, nĩ mũndũ ũgwĩtwo Chebukati arĩ a national returning officer wa presidential election. Thank you. Ĩĩ. Asante sana, shukran mũndũ gwĩtwo wakiri wa Rũngũ Mwangi nĩ gũtũteithĩrĩria. Nĩ tũkorwo tũgĩgwĩta kaingĩ kaingĩ mũno makĩria mahinda-inĩ maya nĩgetha tũteithĩrĩrie gũthathaũra ũhoro ũyũ wĩgiĩ gĩthurano. Thank you mũno. Thank you mũno. Asante sana. Asante. Rĩu ndĩrenda nyambe ngũcokie mũkĩra ũrĩa ũngĩ wa studio tũkũmenyithia marĩa tũrĩ namo, na thutha ũcio nĩ tũgũcokereria na mohoro. Nĩ ngatho cia mwanya. Na andĩki aitũ a mohoro no mathiĩte na mbere kũhungura mĩena ĩtiganĩte ta ũrĩa tũrakũheire kĩrĩko, nĩ atĩ nginyagia ceceni ĩrĩa ĩgũkuhĩrĩirie makĩria ĩrĩa we ũgathiĩ gũikĩria kura kũu, andĩki aitũ a mohoro no marahungura kaunti ya Kajiado. Wambui wa Macharia no arahungura mĩena ĩtiganĩte, na nĩ tũgũkorwo tũkĩaranĩria nake nĩgetha atũmenyithie ũrĩa maũndũ maikarĩte mwena wa Kajiado. No kwa ihinda rĩrĩ, reke twambe tũhũmũke o hanini, ndũgathiĩ kũraya. Introducing a new way to earn cash every time you buy airtime. Simply dial *487*2#, buy airtime, pay for electricity or water bills for you or someone else, and get paid papo hapo. Usinunue airtime na tokens bure bure tu. Earn instantly with *487*2#. Dial *487*2# now. Na githĩ nduma rumu ya ageni nĩ kũrathiĩ. Niĩ ngũkũruta bango ĩno kahora na nĩ ndakwĩrĩra ndũkũigua ruo. Reke tu ngũrute. Hatirĩ na thĩna, riganĩrwo. Please. Na githĩ Mahira ti mũgeni wanyu? Wagĩrĩirwo nĩ kũmenya kana nĩ mwega kana ca. Nyita haha. No ũthiĩ ũkamwethe. Ndĩna wĩra ũngĩ wa kũruta. We. Ehera. Wathiĩ kũ? The Great Oasis Nanyuki. Mugunda uyu muraugurire nayo nayo na nituracokeria Mwathani ngatho tondu riu title ni ciumite. Ni tuthondekete mabara maya mothe tugekira maramu, tugekira marking fence nigetha nawe ukigire kindu mucii wa Nanyuki. Mom, ni saa ngapi? Ni 2:10 time. You want some? To keep my family healthy and happy, I only choose 210 flour. Sunny, what did you learn today? I learned to count to 10. Show me. To 10. Your family's choice for maize meal and home baking flour. Unga wa 210. Muriega andũ aitũ nĩ George Waciũri woka haha kũmũcokeria ngatho mũno mũno andũ arĩa magũrĩte mũgũnda ũyũ witũ wĩ Nanyuki ũrĩa twĩtaga The Great Oasis Nanyuki. Mũgũnda ũyũ mũraũgũrire nayo nayo na nĩtũracokeria Mwathani ngatho tondũ rĩu title nĩ ciumĩte. We wĩgũrĩre Nanyuki nĩ ũgũkena. Bara ĩno ũrona haha nĩyo ĩrekĩrwo rami nĩ thirikari, nĩyo ĩtagwo Nanyuki Rumuruti Road. Nĩ tũthondekete mabara maya mothe tũgekĩra maramu, tũgekĩra marking fence, no ũgũre ĩka 5, no ũgũre ĩka 10, no ũgũre ĩka 2, no ũgũre ĩka nĩgetha nawe ũkĩgĩre kĩndũ mũciĩ wa Nanyuki. Fan True huwa anapenda timu na roho yake yote. Fan True atafind njia za kuwatch game hata iwe nini. Fan True atafanya kitu chochote kuonyesha devotion kwa timu yake. Kuwa fan true ni kusupport timu yako kwa udi na uvumba. Liwe liwalo, juu kama una doubt timu yako, we si fan true. Mimi ni shabiki. Je, wewe? Shabiki.com. Nĩ ngatho cia mwanya nĩ ũndũ wa ũnyitanĩri waku no ũthiĩte na mbere na kwĩrorera Inooro TV tũgĩthiĩ na mbere na gũkũrehera ciĩgiĩ meharĩrĩria ma gĩthurano kĩa mũthenya wa rũciũ, gĩthurano kĩrĩa kĩrĩgĩrĩirwo kwambĩrĩria thinacara cia kĩroko. Andĩki aitũ a mohoro marĩ kaunti-inĩ ciothe bũrũri handũ wa rũma ũguo nginyagia gĩcigo kĩa ũmbunge kĩrĩa we ũrĩ kana ceceni ya gũikĩria kura ĩrĩa we ũkaroka ona ithuĩ nĩ tũrĩ kũu nĩgetha tũmenye ũrĩa maũndũ maregariũra gũtigĩrĩra atĩ gũtirĩ kaũndũ ona kamwe kahĩngĩcana karĩa ithuĩ ta andĩki a mohoro twĩna ũigĩrĩrĩki wa gũkorwo tũkĩrora kana gũtangatha. Kwa ihinda rĩrĩ tũgũthiĩ ĩmwe kwa ĩmwe nginyagia mwena wa Kajiado. Wambui wa Macharia mwandĩki witũ arathiũrũka icigo citiganĩte ceceni-inĩ cia gũikĩria kura mwena ũcio wa Kajiado. Tũkũnyitanĩra nake. Wambui wa Macharia, angĩkorwo nĩ ũratwamũkĩra tũtarĩrie ũrĩa Kajiado ĩregariũra meharĩria-inĩ ma gĩthurano kĩa mũthenya wa rũciũ. Thank you muno Winrose wa Nguyuri mwena ucio wa studio na toguo waiga nĩ twambĩte hema itũ gũkũ kaunti-inĩ ya Kajiado, kũrĩa tũgũgĩkorwo tũkĩrũmanĩrĩra na maũndũ megiĩ ithurano iria ikĩharĩrĩirio gũkorwo igĩtabanio mũthenya wa rũciũ. Na mũthenya nĩ tũkorirwo tũgĩthiũrũrũka ceceni-inĩ itiganĩte cia gũikĩria kura na twagĩkorwo tũkĩona meharĩrĩria ũrĩa maragĩthiĩ na mbere, na no tũgĩkorirwo tũgĩkĩaranĩria na mũrũgamĩrĩri wa ithurano ici kaunti-inĩ ĩno ya Kajiado, kũrĩa agĩkorirwo agĩgĩtũtarĩria atĩ meharĩrĩria nĩ mathiĩte na mbere oro wega, gũtarĩ na mathĩna maingĩ monekanĩte, ona gũtuĩka ta ũrĩa ũkĩũĩ kaunti ĩno ya Kajiado nĩ atĩ icigo imwe nĩ igĩkoragwo na gathĩna ka network kana mĩtambo, na no nĩ agĩkorirwo agĩtarĩria atĩ thĩna ũyũ nĩ ũgĩetheirwo kĩhonia na koguo gũtirĩ na ũndũ wa gwĩtũma atĩ icigo ici gũgagĩkorwo na ũndũ ũgatũma ithurano igĩkorwo igĩgĩkururia kana hihi ithurano ikorwo igĩcererwo nĩ kwambĩrĩria. Na nĩ twaranĩrie na mũingĩ wa gĩcigo gĩkĩ, no naguo ũraiga atĩ mũthenya wa rũciũ nĩ mũthenya metereire na njĩra nene, nĩ tondũ nĩ mũthenya ũrĩa magakorwo magĩtigĩrĩra atĩ nĩ matabania kĩhoto kĩao gĩa gũgĩthura atongoria arĩa marenda. Winrose, ngĩkũheo karũgano kanini ga kaunti ĩno ya Kajiado nĩ atĩ kaunti ya Kajiado ĩkuĩte ndũrĩrĩ itiganĩte kuma mĩena ĩtiganĩte ya bũrũri iria igĩũkĩte gũgĩikara gũkũ mwena wa Kajiado, na kaunti ĩno ĩrĩ na aikia a kura matanyihĩire 500, ona gũgĩtuĩka kũragĩtuĩka atĩ nĩ ũndũ kana namba ya aikia a kura arĩa magagĩkorwo makĩyumĩria mũthenya wa rũciũ yaga gũkorwo ĩkĩaga gũkinyĩria namba ĩrĩa ĩyandĩkithĩtie, nĩ tondũ nĩ tũĩ atĩ kaunti ya Kajiado nĩ ĩmwe ya kaunti iria irakĩhutĩtio nĩ ng'aragu, na koguo tũgagĩkorwo kana hihi gũgagĩkorwo gũkĩoneka ta mũthenya wa rũciũ kũngĩkorwo na hihi andũ amwe hihi nĩ magakorwo makĩaga kanya ga gũgĩkorwo makĩyumĩria nĩ tondũ mathamĩire icigo-inĩ ingĩ na mahiũ mao o gũkĩgeria gũkĩmethera mahiũ. No itanya nĩ atĩ mũingĩ wa gĩcigo gĩkĩ nĩ ũkeyumĩria na njĩra nene nigetha magithure atongoria ao. Na no wega ngũmenyithie Winrose atĩ kaunti ĩno ya Kajiado, gĩthurano gĩa kaunti ĩno no gĩkorwo kĩ ngũrani hanini na ithurano cia kaunti ingĩ, nĩ tondũ kaunti ĩno maita maingĩ ithurano cia gũkũ itituagwo mũno nĩ namba ya aikia a kura a gĩcigo gĩothe, nĩ tondũ gũkũ kũrĩ na icigo cia ũmbunge 5, ona gũgĩtuĩka harĩ icigo ici nĩ ũgũgĩkorwo ũkĩona atĩ kĩrĩa gĩtuaga mũhotani wa ithurano ici nĩ wa mbere rũrĩrĩ rũrĩa ũkiumĩte, noho mĩaka, noho no gũgĩkoragwo na ũhoro wĩgiĩ mwena ũrĩa umĩte, nĩ tondũ ũngĩkorwo tũkĩrora kaunti ya Kajiado ya rũgongo kana hihi gĩcigo kĩa ũmbunge gĩa Kajiado ya rũgongo nĩ kĩmwe nĩkĩo gĩcigo kĩrĩa kĩũĩkaine gũgĩkorwo gĩkĩrĩ na aikia a kura aingĩ, na koguo ũngĩgĩthikĩrĩria nĩ ũkũigua gũgĩgĩtuĩka atĩ kũrĩ na amwe mũndũ nĩ wa mwahũ kana nĩ wa mwahũ wa Azimio, no hihi andũ arĩa angĩ aragĩkorwo akĩnyita mbaru nĩ a mwahũ wa ciama ingĩ iria itarĩ rungu rwa iburi rĩa Azimio. Na koguo mũthenya wa rũciũ nĩ gũgĩgweterera gũkĩona hihi mũingĩ wa gĩcigo gĩkĩ weyumĩria nĩ matua marĩkũ magatua, nĩ atongoria arĩkũ magagĩkorwo magĩthura nĩgetha magĩkorwo magĩkĩmatirithia mĩaka-inĩ 5 ĩgũka. Na nĩ wega ngũgwetere atĩ Winrose, ceceni nene ya gũtarĩra kura ĩgakorwo thĩinĩ wa Kajiado ya gatagatĩ na ĩgakorwo thukuru-inĩ wa technical wa Masai. Na nĩ wega gũkĩmenya atĩ ta rĩu tũkĩrora gĩturwa kĩa gavana nĩ ũgũgĩkora atĩ nĩ kĩgucĩrĩirie ahũranĩri 5 arĩa nĩo gavana wa ihinda-inĩ rĩrĩ nĩwe Joseph Ole Lenku ũrĩa hihi ũrakĩhũranĩra gĩturwa kĩu na tigiti wa kĩama kĩa ODM, nĩ tũkĩrĩ na Divin Kendienye ũrĩa ũrahũranĩra gĩturwa kĩu na tigiti wa Jubilee, noho tũrĩ na Kato Ole Metito ũrĩa ũrahũranĩra gĩturwa kĩu na tigiti wa UDA, na Ambrose Kago ũrĩa ũrahũranĩra gĩturwa kĩu na tigiti wa UDA. Na ũndũ nĩ gũgĩeterera mũthenya wa rũciũ aikari makĩyumĩria tuone matua marĩa megũtua, megũthura ũ harĩ gatagatĩ ka gĩturwa harĩ arĩa meyumĩrĩtie makĩhũranĩra gĩturwa kĩrĩa kĩnene kĩa ũtongoria wa kaunti ĩno, megũcokia gavana ũrĩa ũrĩ ho kana hihi nĩ megũgĩkorwo magĩgĩcenjia Winrose. Thengio muno, thengio muno Wambui wa Macharia ndu wa gututariria uria Kajiado guikarite, na no tuguthie na mbere na gucera mwena ucio maita maingi tondu Wambui niwe gukorwo akihungura ceceni-inĩ ciothe cia guikiria kura mwena ucio. No kwa ihinda rĩrĩ tũrĩ hamwe na Winrose Wangui na Wangari wa Macharia arĩ mũmemerekia witũ na njĩra ya ciĩko. Tũkwamba kũmbũka o hanini ndũgathiĩ kũraya, tũracokeria tũgĩcokereria tũingĩre thĩinĩ wa mohoro na ningĩ tũkorwo tũgĩcera mĩena ĩyo ĩngĩ ĩtiganĩte. Boda au matatu ukitumia ViewPay cashless na uqualify for bima ya 100,000 shillings pamoja na medical cover ya 20k na permanent disability cover ya 100k kwa 5 bob pekee. Dial star 236 hash today to start using ViewPay cashless. Oh yes, ithuĩ Top Care nĩ tũrakwĩra asanti sana nĩ gũtwarana na ithuĩ thabarĩ-inĩ ĩno ya ũigithia, oho tũgakwĩra ũige thayũ mahinda maya ma ithurano. Na rĩu no tũrakũririkania atĩ twĩna mũgũnda Juja, na nĩguo Juja Paradise Phase 31 ũrĩa tũrendia 695,000, na kuo Joska twĩna Shujaa Gardens ũrĩa tũrendia 595,000 only, na mĩgũnda ĩno yerĩ warĩha 100,000 ũgetĩkĩrio gwaka hau hau, icio ingĩ tũkarĩkanĩra. Naguo mũgũnda wa Matu tũrendia 195,000. Mĩgũnda ĩno yothe nĩ mĩirige wega, ĩna gate, maĩ na thitima. Ofici citũ ciĩ Ruai Town kana Ruiru, tũhũrĩre thimũ namba 0708 000 999. Top Care nĩ mũciĩ waku mwĩhokeku wa ũigithia. Big leagues are back. Enjoy boosted odds on the English Premier League, the French Ligue 1, the German Bundesliga, La Liga, Italian Serie A, and many top leagues only on Shabiki.com. Kuwa Shabiki. Play now. Strictly not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Play responsibly. Shabiki.com is authorized and regulated by the BCLB. License number 416. Maria tũkũharĩirie Inoro thaa 3. Commission ya IEBC nĩ yarũgamia ithurano cia ũgavana cia Mombasa na Kakamega. IEBC yugĩte maabithaa 150,000 a borithi nĩo marahũthĩrwo kũrangĩra mĩhang'o ya gĩthurano. Rũhonge rwa ũgitĩri kwanĩrĩra ũgitĩri wa kũigana hĩndĩ ya gĩthurano. Na igoti itũgĩru kwanĩrĩra atĩ kĩgĩna kĩa ũkũria wa matũũra NGCDF gĩtibatiĩ gũkorwo kuo. Haya, tukiambĩrĩria iria iboti iria tũrĩ nacio nĩ atĩ mũikarĩri gĩtĩ wa commission ya ithurano na mĩhaka IEBC Wafula Chebukati nĩ anĩrĩire gũtĩrio kwa ithurano cia ũgavana kaunti-inĩ cia Mombasa na Kakamega thutha wa maratathi ma kura iturwa-inĩ icio cierĩ gũcabithio na mahĩtia. Akĩaria na andĩki a mohoro ceceni-inĩ nene ya ũtari wa kura nyũmba-inĩ ya mĩcemanio ya Bomas, Chebukati augĩte mbica cia ahũranĩri hamwe na marĩtwa mao maticabithĩtio ũrĩa kwagĩrĩire. Chebukati oho augĩte atĩ meharĩria ma gĩthurano nĩ marĩkĩte guothe bũrũri-inĩ na akoria a Kenya gũkĩyumĩria na njĩra nene rũciũ rũcinĩ cihanda thinacara gũikia kura. I also wish to bring to your attention an incident that happened this morning in Moyale constituency, Marsabit County, where a KIMS kit for Orani Primary School polling station code number 0100 450 226 017 07102 was reported missing. The KIMS kit code is 0100 450 226 07102 was reported missing. The loss was discovered when the KIMS kits were being charged before deployment to the polling stations. The incident has been reported to Moyale Police Station and investigations into the loss is ongoing. The Commission has blacklisted and replaced the missing KIMS kit. Any activity or data that may originate from the missing kit will be flagged and isolated from the system. Kũngĩ nakuo aikari a itũra rĩa Kanwa gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Chuka Igamba Ng'ombe gũkũ nĩ thĩinĩ wa kaũntĩ ya Tharaka Nithi nĩ mathũkangĩtie indo imwe cia kũhũthĩka mĩhang'o-inĩ ya gũthurano kana gĩthurano thutha wao kũhithũkĩra ngari ĩmwe mũthemba wa pickup ĩrĩa ĩgũtwaraga indo ta mbuthi, mĩhũri na nginya mbaji cia maabithaa a IEBC. Mũingĩ ugĩte ũhithũkĩire ngari ĩno thutha wayo kuonekana ĩkuĩte indo ici itaumagarĩtio nĩ maabithaa borithi. Ngari ĩno ĩrerĩkana ĩrahũthĩkaga gwĩka kambĩini cia gavana Mũthomi Njoki ũrĩa ũretetera gĩturwa gĩake gĩthurano-inĩ kĩrĩa gĩgatabanio mũthenya wa rũciũ. Ũhoro ũyũ wĩkĩrĩtwo mũkonde nĩ mũrũgamĩrĩri wa gĩthurano kaunti-inĩ ya Tharaka Nithi. Kulikuwa na fununu kwa sababu hizo vitu zilikuwa zinatoka from Chuka town. Sasa kuna watu wenye walikuwa Chuka na wakadhibiti, wakaanza kususpect hiyo gari. Wenye walikuwa na suspect hiyo gari ni simu zilipigwa huku. Ndiposa hiyo gari ikaanza kusuiwa, ndiposa kuweze kuwa na approve ya hizo vitu zinapelekwa wapi na zimetoka hasa pande gani. Sasa IBC wakapigiwa simu, wakanyamaza. Sasa ikakuwa ilikuwa saa 2 na sasa ilipatwa saa 2 na walisema ni saa 6. Sasa tukachanganyikiwa tukauliza kwa nini ule ametumwa? Mbona kukuja na gari akikuwa ameweka hiyo uniform ya IBC ama amekuja na security yoyote ile imekuja na akiulizwa majina ni serikali na wananchi wajue, arudishe hiyo maswali aseme ametumwa na tuangalie tuone kama ni ukweli inasemekana kama sio ukweli. Kama tunataka kusaguana tunasema sisi ukweli wetu, tunasema kama ni gari inatumwa, tumwa na uniform kama vile wewe unakaa. Useme uko na hii kitu na kitambulisho uko naye. The vehicle had the pickup vehicle which had material was being escorted by our GK Land Rover, which was a bit far. On reaching Kanwa, some people saw those electro materials and decided to stop the vehicle, and this created a huge crowd of people who were agitated about the election material. However, the materials were being escorted by our GK Land Rover, and upon inspection and verification of the materials, they realized that this one are strategic materials, and the issue has since been resolved. There are quite a number of news in the media and also the social media that the materials were destroyed. The truth of the matter is that we have the material intact, and it's already en route to the tallying center for dispatch to the polling stations. I want to take this opportunity to thank members of public who are reasonable, and also for the security agencies who came in and tried to diffuse the tension which was there. I want to appeal to all people, the voters in Tharaka Nithi County, to reassure them that everything is set and we are set for the D-Day tomorrow. Commission ya ithurano na mihaka yuritie Akenya makorwo na ubacĩrĩri makĩrũmĩrĩra ndeto cia gĩthurano nĩguo matigatururithio nĩ maheni na mĩhuhu ya nenda cia ũkinyanĩria. Akĩaria na Inooro TV ceceni-inĩ nene ya gũtarĩra kura ya Bomas, Commissioner wa IEBC Francis Wanderi augĩte atĩ ũgitĩri wa gĩthurano nĩ mũgacĩrithie na nĩ meharĩirie gũtabania gĩthurano kĩna ũma na waragania. Ndagĩka nini hĩtũku nĩ tuona ndũmĩrĩri ĩrĩa mwarekereria na mũingĩra mũcemanio-inĩ na anyiti itemi matiganĩte thĩinĩ wa gĩthurano gĩkĩ, mwaiguithanĩria atĩa? Tũgũthiaga mũcemanio na ma agents a presidential candidate nĩgetha tũmonie ũrĩa kura ciauma constituencies ciarehwo nĩ returning officers arĩa marũgamĩrĩte 290 constituencies cioka ũrĩa ikareceive ikoerwo na ũrĩa ikarorwo na harĩa magaikara nĩgetha mone wĩra ũrĩa wothe ũrarutwo na harĩa andũ a IEBC magaikara nĩgetha tũiguithanĩrie ũrĩa kura icio ikarehwo tondũ ciakinya no mũhaka tũrore maratathi mothe marĩa mokire na returning officer wa constituency kana nĩ maringanĩte na polling stations iria irĩ kuo, tũcoke tũrore kana maratathi macio nĩ marĩa twaprintithirie tondũ macio mena security ya kũhota kũmarora ingĩ itangĩoneka na maitho, na nĩgetha kumagia hau tũrore mathabu marĩa maringanĩire kana nĩ mega, nĩgetha icokerwo inengerwo Chebukati tondũ nĩwe returning officer wa presidential, na akĩarore nĩgetha amamũkĩre kuma kũrĩ returning officer wa constituency. Mũkĩaranĩria nao nĩ maiganĩra na itũmi iria mwaneana cia kũrũgamia gĩthurano kĩa gavana Kakamega, Mombatha na icigo cia ũmbunge kũrĩa West Pokot na Kachiriba? Icio tũtinaria ndeto icio mũno ũhoro nĩtũgũciarĩtie harĩ media, na nĩtwakĩmera ũcio nĩ mũtino ũronekire na ti mahĩtia maumanĩte kuma na IEBC, tondũ ithuĩ maratathi marĩa twatwarĩte ma kũprint ballot paper cia Mombatha, Kakamega na constituency icio ingĩ mothe marĩ mega. Rĩu nĩ harĩa magĩthiĩ kũprint matukanirie mbica, na ti mahĩtia ma IEBC, nĩ mahĩtia ma mũndũ ũrĩa ũraprintaga, na tondũ tũrarĩ na itĩ iria ikũingĩra andũ arĩa magũthurwo itĩ 1889, 1892 positions. Rĩu ona tũngĩrora tuone no itĩ inya tu iragĩire na mahĩtia, nĩ ũkuona ĩyo nĩ about 0.2%. Koguo IEBC nĩ ĩrarutĩte wĩra wayo, tondũ na icio 0.2% ti mahĩtia ma IEBC, ti ithuĩ twaheanire maratathi mena mahĩtia, nĩ printer ũrĩa wa printire wahĩtanirie. Koguo we have a very high success rate, na nĩ marona na gũtirĩ ũndũ ũngĩ tũngĩka, tondũ gĩthurano gĩtingĩkwo na maratathi matarĩ maku kana mbica, tondũ nĩgateanĩirio nĩ igoti. Ũrĩa ũracabithagia nĩ etĩkĩrĩte mahĩtia mararĩ ma kerĩ, mwacabithia rita rĩa kerĩ thogora ũcio nĩ etĩkĩrĩte kũũrĩhĩra? Nĩ etĩkĩra nĩ mahĩtia make na nĩ akũrĩha thogora ũcio, ithuĩ gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ tũkũrĩha. Yes. Alright, tũgĩthiĩ na mbere kaunti-inĩ ya Tharaka Nithi, maratathi nĩ mwatheria mũigana nĩ indo iria citangĩhutania na gĩthurano cithũkangĩtio. Nĩ mũhotete kuona nĩ ikĩro cia ũthũkangia ũcio cikinyĩte ha? Indo iria igũthũkĩtio kana iria irehire thĩna kũu Tharaka Nithi nĩ seals iria ciĩkĩragwo cia security, tondũ ithandũkũ rĩahingũrwo na rĩahingwo no makaricirwo na seals, security seals. Makatoni marĩa makoragwo mathondekete booth cia gũikĩria kura harĩa mũndũ athiaga kũmakĩra no arenda gũthura, nĩ indo ta icio na maratathi mangĩ na bahaca iria ikoragwo igĩtũmĩrwo na booklets ikoragwo igĩtũmĩrwo, na ti indo nyingĩ ithũkangirio, tondũ ona nĩ muonire nginya mbica-inĩ cia social media nĩ kuma nĩ hamwe na nginya borithi. Koguo ti indo nyingĩ ithũkirio, na iria cithũkirio nĩ already nĩ tũtũmire icokio nĩgetha gĩthurano gĩtikanarũgamĩrĩre. Ũguo gĩthurano gĩa Tharaka Nithi gĩgathiĩ othe, gũtirĩ kĩndũ gĩgĩthũkie gĩkagiria gĩthurano gĩkwo. Maratathi marĩa maikagio metagwo ballot papers macio matigũthiĩte, indo icio nĩcio ikwambaga gũtwarwo nĩgetha maratathi macio macoke nĩgetha maratathi maikia kura macoke magĩrwo, na fomu ingĩ ciĩtagwo iria ciyũragio result ciaikio statutory form. Itua rĩa igoti rĩa gũcokia cira riko atĩ rĩu register ya mũthingi ya gũtambũra aikia a kura nĩ ĩrĩa ya mĩtambo ta ũrĩa mũrendekithĩtie. Itua rĩu rĩahũthia atĩa mũtaratara wa gũkinyanĩria gĩthurano kĩa mũthenya wa rũciũ? Harĩ ithuĩ ta commission hatirĩ wĩra mũnene mũno wacenjia. Kĩrĩa twehererio nĩ harĩa kũratuĩkĩte atĩ tũkurure mũndũ aikia kura. Reke nyambĩrĩrie mũtaratara wa ikia kura. Wona athiĩ aikio kura, mũndũ aroragwo ciara ciake. Ciara cietĩkĩra wahutithia kĩara gĩaku, macini ĩyo nĩ ĩhingaga, ndũngĩcoka ho ũikie rĩngĩ. Ona ũngĩthiĩ ho na kĩara gĩaku nĩ kuga atĩ nĩ ũikirie. Tu ũngĩrorwo na kĩbandĩ details ciaku, wahĩtũkia wahutia kĩara gĩaku, ona hĩndĩ ĩyo ndũngĩcoka rĩngĩ. Ũrĩa cira watuĩtwo last week, gwatuĩkĩte atĩ waruta wĩra ũcio wothe, ũthiĩ harĩa mũico-inĩ register-inĩ, ũkururwo register-inĩ atĩ nĩ wehera. Rĩu kĩrĩa twehererio nĩ ũhoro wa gũkurura register, na no wega tondũ macini ĩyo nyenewe ndĩngĩgwĩtĩkĩra gũikia kura maita merĩ. Koguo gũkurura kwa register gũtirĩ ho, no register ĩyo rĩ no ĩtũmĩrwo angĩkorwo macini ciothe iria irĩ kũu nĩ ithũkire na itiraruta wĩra, nĩ tugĩte atĩ register ĩyo nĩ ĩgatũmĩrwo. No na akorwo nĩ ĩgatũmĩrwo, no mũhaka mũndũ ũrĩa ũrenda gũtũmĩra register polling presiding officer ũrĩa ũrenda gũtũmĩra register orie rũtha kũrĩ returning officer wa constituency ĩyo, auge atĩ macini citũ ciothe nĩ ithũkire, nĩgetha mũndũ ũcio returning officer atũme karani, atũme technician wa kũrora kana nĩguo, nĩgetha wĩtĩkĩrio gũtũmĩra register. Koguo register nĩ ĩgakorwo hau, no ĩgatũmĩrwo angĩkorwo macini nĩ ciarega kũruta wĩra completely ciothe. Good. Na ndagĩka ĩmwe, gĩthurano nĩ mũrerĩra akenya kĩgakorwo kĩ na ũma waragania, no makĩria kĩrĩa moimĩrĩra makĩo magetĩkĩrĩka. Ndĩrenda kwĩrĩra Kenya ũndũ wa ma na ũrĩa tũgwĩka, kura iria mũkahe andũ at the polling station, mũndũ ũrĩa mũgathurĩra polling station, kana nĩ president kana no kana no, acio othe kura icio nocio tũgatara. Na gũtirĩ kura ĩngĩ ĩkoneka kuma kũrĩ kũndũ kũngĩ. IEBC ndĩkoragwo na kura ingĩ handũ hangĩ. Kura iria mũkahe andũ icio nĩcio tũgatara. Koguo menyera ndũgathũkie kura yaku athiĩ gũikia kura. Good. Thank you mũno. Nĩ commissioner wa IEBC Francis Wanderi, na kĩĩranĩro kĩa IEBC atĩ gĩthurano kĩa mũthenya wa rũciũ gĩgakorwo kĩrĩ kĩa ũma na waragania, na mũno makĩria kĩrĩa moimĩrĩra makĩo magetĩkĩrĩka. Tũgũthiĩ na mbere na gũthũrima mĩhang'o ĩno yothe nĩgetha tuone kana kĩĩranĩro kĩu nĩ gĩkahinga. Kuma mwena wa Bomas, njĩtagwo Wawerũ wa Nyambura, gĩgũcokia studio kũrĩ Mũriũki wa Mũcoki na Windrose wa Ngui. Thank you muno Wawerũ wa Nyambura nĩ ũndũ wa gũtũtwarithia wega thĩinĩ wa ndereti ĩyo. Tũcokererie mwena ũyũ ũngĩ, tũthiĩ ĩmwe kwa ĩmwe nginya kũ? Kaunti-inĩ ya Kirinyaga kũrĩa tũkũnyitana na mwandĩki witũ wa mohoro ũgwĩtwo Haron Njoroge wa Maina atũmenyithie kũrĩa kaunti-inĩ ya Kirinyaga nakuo maũndũ maikaire atĩa. Haron, ngatho cia mwanya nĩ gũkorwo rĩ maitho na matũ maitũ kũrĩa kaunti-inĩ ya Kirinyaga kũrĩa mũtũrĩre wa Odinga agaikia kura mũthenya wa rũciũ. Gũkinya rĩu meharĩrĩria macio makinyĩte ha hihi? Thengiũ mũno Mũriũki wa Mũcoki. Tũgwatarĩria twĩ gũkũ cukuru-inĩ wa imwana wa Kĩrũgũya, nĩkuo gũkũ nĩ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kĩrĩnyaga ya gatagatĩ, na nĩkuo mĩhang'o ĩrathiĩ na mbere. Toguo ũrona thutha wakwa maabitha a IEBC arĩa marũgamĩrĩire iceceni itiganĩte gĩcigo-inĩ gĩkĩ kĩa ũmbunge marathiĩ na mbere na mũndũ kũnengerwo indo ciake na akanengerwo mũthigari wake, makaumĩra na indo ciao nĩgetha mathiĩ iceceni-inĩ ciao cia gũikia kura. Na kuma hau noguo kũrathiĩ na mbere gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Mwea, noguo kũrathiĩ na mbere gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Ndia, na noguo kũrathiĩ na mbere gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Gĩcũgũ. Ririkana kaunti ĩno ya Kĩrĩnyaga ĩrĩ na icigo cia ũmbunge icio inya, na nĩ tũrĩkĩtie kwaranĩria na andũ arĩa othe maranyita itemi mĩhang'o-inĩ ĩno, kuma maabitha kana mũrũgamĩrĩri wa rũhonge rwa IEBC etagwo Jane Gĩtonga, agatũtarĩria atĩ mĩhang'o yothe nĩ ĩrĩkĩrĩire, gũtangiumĩra ũndũ ũngĩ o wothe ũrĩa matarona tongiumĩra, mĩbango yothe nĩ ĩrĩkĩrĩire, na rĩu matigĩtie mũthenya wa rũciũ tu maingĩre mahingũrĩre andũ ihingo mathiĩ maikie kura. Ũndũ ũngĩ ũtige kana mũndũ ũngĩ twarĩtie nake nĩ county commissioner wa gũkũ Kĩrĩnyaga etagwo Moses Ivuto, na nake nĩ atũtarĩirie mĩtaratara yothe ya kĩũgitĩri yothe nĩ mĩrũngĩrĩru, ĩrũngarĩte ta mũting'oe wa ngara, metereire mũthenya wa rũciũ ihingo ihingũrwo. O ceceni kaunti ĩno ya Kĩrĩnyaga Mũcoki ĩna ceceni 699 cia ũikia wa kura, na o ceceni ĩrĩ na maabitha erĩ a borithi. Ũguo nĩ kuga ceceni ciothe cia kaunti ya Kĩrĩnyaga cigakorwo na maabitha 1398 a borithi. Ũguo maũndũ macio mothe nĩ marĩkĩrĩire. No nĩ twacoka tũkaranĩria na mũingĩ ũgĩtwĩra meharĩria mao. Nĩ twaranĩirie na mũingĩ wa kũrĩa itũra rĩa Mũgumo, kũu nĩ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Gĩcũgũ itũra-inĩ rĩa Kĩmunye, na kũu nĩkuo mũtirithia wa Raila Odinga Martha Karua agakorwo agĩikia kura yake mũthenya wa rũciũ. Nĩ ngũgũtarĩria agakorwo agĩikia kura thaa cigana, no reke twambe tũthikĩrĩrie ũrĩa mũingĩ wa Kĩrĩnyaga ũrauga ũhoro wĩgiĩ gĩthurano kĩa rũciũ, makĩria ũhoro wĩgiĩ thayũ na ũrũmwe. Kuma wa Kĩmunye thuranagĩra Mũgumo, ngũkĩte gũ-confirm kana marĩtwa mebo, marĩtwa me sawa. Twĩbarĩrĩtie wega mũno kuma thĩ Na kambĩini citũ twĩkĩte wega biũ, tũramenya atĩ arĩa twĩkĩrĩte kambĩini mekũhetũka na tũgakena nĩ ũhoro ũcio, tondũ at least we are going to make a change. Kwĩ arĩa tũronete magĩtũhĩtĩria, tunatoa tunaweka wenye arĩa tũrona nĩ megũtũteithia. Kĩrĩa tũravoya nĩ thayũ, thayũ, thayũ. Koguo maũndũ mothe nĩ twĩkĩte, nĩ twĩbarĩrie na ũndũ wothe. Rĩu rũciũ no kũroka tene very early in the morning, tũke tũthurane, tũikie kura, tũcagũre andũ arĩa tũrenda. Ũgitĩri ũhana atĩa? Ũgitĩri nĩ mwega, tũtionete kũna thũkũthũkũ, maũndũ nĩ mega, hatunjaona funjo yote. Koguo tũraũpu o ũguo kũbana ona twathurana, nĩ kũga kũthurana, mũndũ acoke mũciĩ akie ga TV gake erorere macio mangĩ, matokeo tweterere baadaye. Ũguo nĩguo kũhana, mũcoki. Macio nĩmo mawoni ma mũingĩ wa gũkũ kaunti ĩno ya Kĩrĩnyaga, makiuga kwĩharĩria kwao na ũhoro wa ũgitĩri. Rĩu reke ngũtarĩrie nĩ amu gĩturwa gĩkĩ kĩa gavana gũkũ Kĩrĩnyaga na iturwa ingĩ igucĩrĩirie ahũranĩri gakundi, no gĩturwa kĩa gavana kĩgucĩrĩirie andũ anana. Na nĩ ũgũkĩririkana mũrirũkia wa bendera wa kĩama kĩa na Kenya, Mũrĩithi Kagai, nĩ erĩga kwĩyeheria Jumamothi hĩtũku, akĩyeheria kĩhĩtahĩtanĩro-inĩ na agĩtigĩra mũrirũkia wa bendera wa kĩama kĩa Jubilee etagwo Charles Kĩbirũ. Na rĩu ũũ nĩguo mũtaratara ũhana wa ũikia wa kura wa rũciũ, mũcoki, harĩ makĩria atongoria arĩa me ngathĩ icio cia igũrũ akuma gũkũ kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga na arĩa me gũkũ kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga. Mũtirithia wa Raila Odinga, Martha Karua, agakorwo agĩikĩria kura yake cukuru-inĩ ũcio ndagũtarĩria wa mũthingi wa Mũgumo, na kũringana na riboti ĩrĩa twamũkĩrĩte, mũcoki, nĩ atĩ agakorwo agĩikia kura yake ihingo ikĩhingũrwo. Ũguo nĩ kuga kuma thinacara, Martha Karua, mheshimiwa Martha Karua, agakorwo kũrĩa cukuru-inĩ wa Mũgumo, kũu nĩ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Gĩcũgũ, itũũra-inĩ rĩa Kĩmunye, nĩkuo agakorwo agĩikia kura yake mathaa-inĩ macio ceceni icio ikĩhingũrwo. Tũthiĩ he mwandĩki mũnene wa ministry ya ũgitĩri, ndagĩtarĩ Karanja Kĩbico, agakorwo agĩikia kura yake thaa 1 cia rũcinĩ cukuru-inĩ wa Kathaka, kĩu nĩ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Ndia, kũu nĩkuo agakorwo agĩikia kura yake mathaa-inĩ macio. Tũthiĩ kũrĩ mũndũ wĩtagwo Charles Kĩbirũ, ararirũkia bendera na kĩama kĩa Jubilee akĩhoya gĩturwa kĩa gavana Kĩrĩnyaga, agakorwo agĩikia kura yake thaa 2 cukuru-inĩ wa Getuya Primary, kana cukuru-inĩ wa mũthingi wa Getuya, na kũu nĩ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Ndia. Mũcoki, tũthiĩ kũrĩ mũikia wa kura ũngĩ, mũtongoria ũngĩ ũrahũranĩra gĩturwa gũkũ kaunti-inĩ ĩno ya Kĩrĩnyaga, egwĩtwo Wangũi Ngĩrĩcĩ, araikia kura akĩhoya gĩtĩ kĩa gavana arĩ mũndũ kĩũmbe, na agakorwo agĩikia kura yake thaa 2 cia rũcinĩ cukuru-inĩ wa kothi cia moko wa Kaitheri, na kũu nĩ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kĩrĩnyaga ya gatagatĩ. Ũguo nĩ kuga nĩ gũkũ actually cukuru ũcio wa kana cukuru ũcio wa mũthingi wa Kaitheri, mũcoki, ũrĩ kĩndũ ta mita ta 100 kuma haha tũrĩ mũkĩra ũrĩa ũngĩ wa barabara, kũu nĩkuo agakorwo agĩikĩria kura yake thaa icio thaa 2. Na gavana wa ihinda rĩrĩ, gavana Anne Waigũrũ, ũrĩa ũratetera gĩturwa gĩake, mũcoki, agakorwo agĩikia kura yake cukuru-inĩ, agakorwo akĩmĩikĩria cukuru-inĩ wa Kĩamũgumo, na hau nĩ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Gĩcũgũ thaa 5 cia rũcinĩ. Na ũrĩa ũngĩ tũhotete kũmenya kũrĩa agakorwo agĩikia kura na thaa iria agakorwo agĩikia nĩ mũndũ wĩtagwo gavana wa tene wa kaunti ya Kĩrĩnyaga, gavana wa mbere etagwo Joseph Ndathi, agakorwo agĩikia kura yake thaa 2:30 kũrĩa Rũkenya, kũu nĩ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Gĩcũgũ. Ũguo nĩguo kũhana. Aya nĩ aikia a kura marĩ mataranĩirio na arĩa angĩ 300, 378,000 arĩa magakorwo magĩikia kura gũkũ kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga mũthenya wa rũciũ, mũcoki. Ũguo nĩguo kũhana kwa ihinda rĩrĩ. Thengi mũno mũndũ gwĩtwo Harun Njoroge wa Maina nĩ gũtũcorera mbica ya mũno makĩria atongoria na ateti arĩa magakorwo magĩikia kura mũthenya wa rũciũ. Kũu nĩguo, kana ũguo nĩguo maũndũ maikĩrĩ kũrĩa kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga. Nakuo kaunti-inĩ ya Embu, Julius Karaithi wa Mũnene no ehandĩte kuo, koguo ĩmwe kwa ĩmwe kũrĩ we, Julius Karaithi wa Mũnene. Wega muno Windrose, na ndĩ haha thĩinĩ wa barabara ya gũthiĩ kũndũ gwĩtagwo Kiritiri. Ũmũthĩ twatinda tũriũngĩte thĩinĩ wa matũra matiganĩte kũmũrĩka wĩharĩria wa gĩthurano thĩinĩ wa kaũntĩ ĩno. Ndereti ĩgiĩ ũgitĩri ĩkĩoneka gũkindĩrwo mũno makĩria nĩ commissioner wa gĩtarũ kĩa irathĩro rĩa bũrũri, kũrĩa maabitha a borithi matanyihĩire 16,000 magũkorwo makinyagio thĩinĩ wa ceceni 7,000 cia gĩcigo gĩkĩ, na thĩinĩ wa ceceni 747 thĩinĩ wa kaũntĩ ya Embu ũgitĩri nĩ wĩkĩrĩirwo na njĩra ĩgwete ta ũrĩa riboti ĩno ĩratarĩria. Aikia a kura 334,302 a kaũntĩ ya Embu matigĩtwo kĩharo-inĩ gĩa gũtuithania ateti arĩa marũgamĩte na ciama ngũrani hamwe na arĩa marũgamĩte marĩ kĩũmbe. Arũgamĩrĩri a mĩhang'o ĩno komishoni-inĩ ya ithurano na mĩhaka nĩ maiganĩire na wĩharĩria wao. Vituo ambavyo tunapigia kura hapa Embu County ni 747, ambapo pia tuko na 2 za prison. Wapigaji kura, idadi ya wapigaji kura ambao wamejisajili hapa Embu County ni 334,302. Tutatumia both the KIEMS na tutatumia manual register. Sasa na sote siko, saizi tumepokea kila kitu, tuko ready na tuko karibu waondoke waende kufanya kazi. Now that we are headed to the voting day, I want to say that we are ready and set for the voting day tomorrow across the region. We have received the strategic and non-strategic materials for the elections in all the constituencies in this region. Matigarĩte o mathaa manini ceceni cia wikia wa kura ihingũrwo, mathandũkũ na indo cia bata iria ibataraine gĩthurano-inĩ gĩkĩ Embu nĩ ikinyĩtio thĩinĩ wa ceceni 747 iria inyagĩtio thĩinĩ wa ceceni 4 cia gĩtarĩro kĩa icigo 4 cia ũmbunge Manyata, Runyenjes, mbere ya kĩanda na mbere ya rũgongo, mbere ya gũkinyio gĩtarĩro-inĩ kĩnene gĩa kura cia kaũntĩ cukuru-inĩ wa airĩtu wa Kangaroo. Internet iko sawa except some few polling stations zenye hazina internet, lakini hata hivyo tutatumia tulaya, na ikishindikana kabisa tumeambia presiding officer wakimaliza kazi ya kupiga kura wako na matokeo, wanaelewa procedure yenye wanatakiwa wafuate, watakuja kwa constituency hapa na hayo matokeo, hapo ndio watafungua KIEMS na watransmit. Ruhonge rwa borithi rwĩharĩirie kũhũthĩra ndege kũriũnga matũra kũiga ũgitĩri hamwe na kũhĩtana na arĩa mangĩkorwo magĩkungĩria wara gĩthurano. We have 45 constituencies in Eastern region. We have 7,741 polling centers. We have 56 tallying centers in the region. And we have close to 3 million voters in Eastern region. And we will deploy about 16,000 police officers to cover the elections in Eastern region. So we are ready and set for the day. Mĩrũrũngano mbere na thutha wa maumĩrĩra ndĩgwĩtĩkĩrio. Mũrũgamĩrĩri wa mĩhang'o ĩno kaũntĩ-inĩ ya Embu Agnes Mutesia akĩranĩra ithurano irĩ na ũma na waragania. Thutha wa meharĩria mothe kũinĩkĩrĩra na honge cia ũgitĩri kwĩrĩra Akenya ũgitĩri wa kũigana hĩndĩ ya gĩthurano, rĩu kĩbarũa kĩnene kĩrĩ moko-inĩ ma Akenya kũgwa ndebe-inĩ mũthenya wa kerĩ ga kiumia gĩkĩ gũtuithania atongoria arĩa makoretwo makĩmauha thĩinĩ wa icigo itiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ. Ribotera Inoro TV kuma taũni-inĩ ya Embu, njĩtagwo Julius Kareithi wa Munene. Thank you muno mundu gwetu Julius Kareithi wa Munene. Uguo niguo maundu maikaire kuria kaunti-inĩ ya Embu. Kwa ihinda rĩrĩ tũkwamba kũhũmũka oro hanini, ndũgathiĩ kũraya, nĩtũracokeria mũtũrĩ na mangĩ maingĩ tũrĩ namo ma gũkũmenyithia.